Murang'a we anaitu muriega muri okwano itu mutikamba kene maundu maya murona andu aya marenda gutwara kia hinya na gutihoteka na tutikienda mundu kia hinya tugukwenda watwenda no twike wega ona mangikata kana atia gutire mundu uria gamugikuyu kia hinya atiguo agikuyu makwendire uguo buri uramagaruruka riu tondu ni agakaruri kumahura gutire undu ureka nikaidoreka atia na tunataka kuambia maofisa wetu wa polisi, tafadhali saa ile mtu ya raia anakuwa na tear gas anatoa wapi? Kwa sababu nyinyi mmekuja hapa mnajifanya mmekuja kuweka usalama, alafu mmempatia mtu tear gas aharibu mkutano. Lakini niseme sisi tulikuweko wakati ya mkoloni, tukapigwa na mzungu na hakuna pahali alitupeleka. Moja akakuja miaka 24 hakuna pahali alitupeleka. Hata nyinyi hakuna pahali mtapeleka sisi. Katibu wa wetu anoitoke mucokeria ngatho ni kuiga thayo niguo ndamwirire muige thayo tondu andu amendaga turute bunjo nigetha mahuthire mweke ucio kuhura andu mauga niguo turahura ki tugithukagia indo ciao ngimwira mukire kina mutikarie waigua no wayukirwo kanywa mai ungiyukirwo saidi ukainakirwo amutiraina na mukirerie murikirie marakara nitiguo ona maya mweka umuthiri mutiongerera nikuongerereka muongerereka kari kunyiha mimi nitaka kuambia hii watu hii watu ya mlima hamwelewi hawa. Hiyo tabia mko nayo mtakuja kushangaa, si ndio? Mtakuja kufanya nini? Huwezi utawala wa Kenya kwa uongozi wa mabavu. You cannot govern people by force, and you cannot force them to do what you want. Mtaongea na hao wa Kenya, mjue ni nini imewakasirisha, you address that problem. Hii maneno ya kuharibu mkutano ni maneno yamepitwa na wakati. Na hata mkiharibu mkutano, hii watu wako nyumbani na kura zao wanakaa. Ndio. Na hiyo tunauza wira warabe tukanta, ndio tunawekero. Andu arĩa othe makunyanĩire rũrĩrĩ nĩ kama hilo kia nĩ mũmweka gũtimoe andu arĩa othe makunyanĩire rũrĩrĩ makendia nyũmba yao na ciao. Wĩra wa mbere gĩthurano gĩa 2027 nĩ kũhata andũ acio othe mainũke. Ndio ndamwirire ni twaranĩria nĩ ũndũ wa Januari rĩuo Januari ndarĩkia kwaranĩria na andũ othe nĩ tũkũmũhe mwerekera tũiguithanie thabarĩ na tũgwĩtana twataka thabarĩ mwĩ tayari mũrĩ tayari nĩaigana marauga Januari hata mkiharibu mkutano, hata mkituma vijana wakuja na mapanga, hata mkikuja na tear gas, hii watu yote walizoma kwa UDA. Kule mmoja tukata UDA wako wangapi walitoka kwa UDA? Sasa inakuwa ni wakati mnapoteza, ni wakati mnapoteza. Sisi tuko na kazi ya barabara hapa imesimama. Sisi na hao viongozi ya kina Medho na wengine wale ambaye ni wazalendo tutaendelea kupigania hizi barabara. Tutaendelea kupigania stima kwa sababu ni haki yetu. Na ni lazima tufanyiwe kazi kwa sababu tunalipa kodi. Siko namna hiyo? Ndio ya kutoro ya.
nĩtũtaga igoti koguo mũtikamake nĩtũgũthiĩ na mbere na gũtetera barabara ici na thitima na maĩ na maũndũ marĩa mangĩ marĩke nĩgetha ndeto icio ituĩke nĩ ndeto cia gũteithia andũ aitũ. Na inyuĩ atongoria mũrahũthĩrwo nĩ William Ruto gũka gũthũkia mĩcemanio kũhũra atumia. nĩtũgereteria mũciĩ gwĩtwo Gĩtaũ nĩarutĩte wĩra mwega nĩguo na arĩa angĩ othe makwenda gũka nĩmũkamathurania mũtũrengere mũndũ ũrĩa wagĩrĩire nĩmũgeka ũguo niĩ nĩ mwendwa wa itũũra rĩrĩ na no ndĩrebanga nĩgetha njũkenjage gathũnũ nĩgetha tũgekanĩria nĩguo nĩtuge twacokia ngatho mũgera thigũkũ njega ya Christmas mũrũgie mwaka mwerũ Januari nĩtũkwaria tũgĩkanĩre nĩguo witũ na mũtikererie guoya acha Yeah.